O rĩngĩ thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamia waki wa ceceni ya kũrigita na gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo kambĩ-inĩ ya jeshi mwena wa Laikipia rungu rwa wĩiguano wa thirikari ya Kenya na bũrũri wa Amerika kana bũrũri ũngĩ o wothe. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Patricia Mande thutha wa mũnene wa watho kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ ũmũthĩ cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ĩgĩathwo kwaga kwamũkĩra mũrwaru kana mũndũ ũngĩ o wothe ũrakuruhanio na mũrimũ wa Ebola rungu rwa wĩiguano na bũrũri wa Amerika. Mũcirithania Patricia Mande oho agĩatha thirikari kũiga ũtheri-inĩ riboti ciothe ikoniĩ wĩiguano ũyũ na mĩtaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo ũkinyanĩria-inĩ wa waki wa ceceni ĩno. Maya mokĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto aumũkanĩtie ciĩgiĩ wĩiguano wa Kenya na bũrũri wa Amerika wĩgiĩ waki wa ceceni ya gũthaitĩra raia a bũrũri wa Amerika arĩa mangĩkorwo hatĩka-inĩ ya mũrimũ wa Ebola, akiuga gwakwo gwa ceceni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ kũgitĩra bũrũri kumana na mũrimũ ũyũ. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30-40 years. Agĩtetera itua rĩrĩ, Ruto atarĩirie atĩ ceceni ĩno ndĩrĩ na ũtiganu na ingĩ iria ciharĩrĩirio thĩinĩ wa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ meharĩria-inĩ ma kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. And these facilities are meant to make sure that there is proper screening, and if there is any positive identification of people who have Ebola, then immediately they are isolated, they are treated so that we avoid any spread of the disease. Ruto agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũbango ũyũ makĩenda kũrũgamio kwa waki wa ceceni ĩno. What are they telling us? They are telling us we should not prepare. Are they telling us we should not be ready? And the fact that we could end up with a case is not far-fetched. We have security people serving in Congo DRC. We have thousands upon thousands of Kenyans in DRC. Mwena-inĩ wao, atongoria a kĩama kĩa DCP matongoretio nĩ Senator John Methu nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩiga a Kenya ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. If the United States of America, with a working healthcare system as compared to our poor healthcare infrastructure, has categorically stopped its own citizens exposed to the Ebola disease from setting their foot in America, why are you exposing Kenyans? Why Nanyuki? Mũthenya wa ira, magana ma aikari a kaunti ya Laikipia nĩ mararũrũnganire nginyagia nja wa ihingo cia kambĩ ya mbirarũ kũrĩa ceceni ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo kũrĩa mareitũrũrire makĩregana na waki wayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.